Somo Arafa wako Ledeira Ikere Wadani wako Wanaikema Motiga Somo Arafa wako Wadani wako Onaikema Motiga Nikoko Omerera Wewa Gwerere Kavani Anenarata Boroma Romerera Wewa Gwerere Avani Anenarata Roma Siamo no viene e toca con la qua baba direna utina e si siamo toca con la qua baba Nikoko Omerera Ewa Gwerere Kavani Anenarata Boroma Nikoko Romerera Wewa Gwerere Avani Anenarata Boroma Oh, Jesus. Oinje somo arava wako Yamene ingera Hikere Mwadani wako Onaikema Motiga Jesomo arava wako Wadani wako Onaikema Motiga Nikoko Romerera Jesu Wewa Gwerere Kavani Anenara
kũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kavani kanenara kũrũmagĩrĩre we kũrũmagĩrĩre Jesu wako kũrũmagĩrĩre we From the top, Apostle. Yes. Wacha turudie hiyo. Yeah, it's okay. Kuinaroe Radakame ya Immanueli mwene nawe yama irike toruo madira gekoyo kuinaroe Radakame ya Immanueli mwene nawe yama iketioruo madiraga gekoyo magadira gekogeode magadira gekogeode bio nawe yama iketioruo madiraga gekoyo Jesu moro Kumandarwana Roero Rokiuma Buraron Jesu Doirangumanya Wendo wake Digatila onandakua Kumandarwana Roero Rokiuma Buraron Jesu Doirangumanya Wendo wake Digatila onandakua
rwako nora Jesu rwimbo rwakwa nora Jesu ndoire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua Moishi wa mbanei inyo na Jesu yake nirio nena kameo ona niendageo okakoreo yata gotheria shua Moishi wa mbanei inyo na Jesu yake nirio nena kameo ona niendageo okakoreo yahota gotheria shua yahota gotheria yahota gotheria shua ona niendageo okakoreo yahota gotheria shua Kameme ya Jesu Kameme ya Jesu Kameme ya Jesu ideragia meya Kameme ya Jesu Kameme ya Jesu Kameme ya Jesu ideragia meya Kameme ya Jesu Kameme ya Jesu ileragia la hinya wa shaitani imohotane Jesu la hinya wa shaitani imohotane aya la hinya wa shaitani Arongo somwa la hinya wa meya maito nemo hotane Jesu la hinya meya maito nemo hotane Jesu la hinya meya maito nemo hotane Jesu arongo somwa dani wothe wa Jesu walekia guthira atwareirwo pira twamwambithie muteini abeirwo gorogotha ndoja itura na mutharaba-ini arĩrĩire Ngai akiuga Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa undiganĩire nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa undiganĩire nĩkĩ
moaba magicemania na Simoni Mũkurene makĩmũkuithia mũtharaba na hinya nĩwe endeire Kanoana Simeoni Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ Kimenyithia gĩgĩkĩrwo mũtharaba-inĩ ũyũ nĩ Jesũ mũthamaki wa Ayahudi na ndokĩte nĩguo ahonokia Ayahudi aingĩ ndarathutũkania Ayahudi na Yunani Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ Metira makiumagara gũthiĩ kũmwamba magĩcemania na Simoni Mũkurene makĩmũkuithia mũtharaba na hinya nĩwe endeire Kanoana Simeoni Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩire ndoiga Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ Apostle Sammy K tuthiĩte wega mũno nĩ ngatho asante sana tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka mũthenya wa Friday Good Friday Happy Good Friday na niĩ njĩtagwo Baby Top SMS nĩ nyingĩ mũno nĩ ndĩrona atĩ oh yes Baby Tops kwagĩrire mũratũma tũine mũno na twĩna kĩeha atĩ Judas nĩendirie mwathani 30 bob Frida Kobia wa God's Promise Mwagi waga tua ngongo kũrĩa kĩrĩa-inĩ araiga mĩtambo-inĩ sana thank you Jose Nyaga kuma Dona Xave Kerogoya Happy Easter Modoni to you listening from Mero Sumbuiga really blessed lakini unasema upati Kameme TV na Kameme K24 tunakushughulikia sasa hivi 20014 negatho nĩguoneta wa pa araiga nĩ arokire tene mũno me Elizabeth Kang'ethe kũrĩa gwĩtagwo diaspora kũrĩa London araiga Kameme-inĩ Pretty Kabimo kũrĩa gwĩtagwo Milan thank you so much Happy Easter Waithera Generator wĩ kũrĩa gwĩtagwo Doha God bless you so much Anwaga Kere Jogo wa Matara Sako Kegodua Omans and Events Kitchen Wainaina wa Shakes Mheshimiwa Justina wa Mae thank you so much
Kenyoro Msafiri, thank you wa Super Metro. Au mabaravara mitambo yake ora kaiga ni torora. We ni orora we Kenyoro Msafiri. Tawale mwana wage kuni, thank you my brother. Gatetua wadu wati. Makagari nidakuona na nidona kuri gokoroko ina nigugutangathira. MC wa Mutingoe, mwora wa upendo. Elda Kiongo, thank you so much. Thank you muno ginya wewe tago Alex wa Jamii Pishori Rice, thank you so much. Oraiga we Kameme, asante asante. Ndomereri nyingi muno, happy Easter. Thank you so much Evangelist Ruse Wagojiri, God bless you so much. Na ogeithanirie kure gwa PBB na ogeithie patron Pastor Ngonjiri, God bless you so much Evangelist. Negatho muno makiria ma muno. Onawe Pastor Ben oraiga we mitambo-ini omothe wina kesha kure JCM. All the best, asante sana my brother. Warathi na mbere na gututhikiriria na gutia request yaku ni oke. Ngora wathika oraiga Kameme iko juu sana thika. Thank you, thank you, thank you. To all the glory togacokeria Ngai, and all the glory to God. Negatho ni muthenya mwega muno wa Good Friday, na muthenya ucio ni ndirakuhe gabeca to ni ndirakwira unjire we no kwandika kiugo Pasaka ugatuma SMS yo kuri 23510 23510 utume kiugo Pasaka na ithuĩ tukorwo tugigutuga po niherie mwana-inĩ waku hanini. Thank you. Ni hau hagithiete wega, thank you so much. Ndugakenyie muno ningi Paulu. Alright, ni ndirenda kwariria atumia aria mathiaga ciama na ni njugire Secretary General President wao etagwo Jacqueline Nyambura Wareire. Hihi we mumemba wa group ya atumia Jacqueline ukauga imwe na mso wa Kasarani, group ya andu a nduthi Jimmy wa mwako uria githindi gwa witikire ogwo na muingire mwena Dan wa kuria gwetagwo Nairobi ya Rugongo Moi Avenue. Table banking ni ciama ingĩ ciothe aikorwo we muikari wa Nairobi na matura maria marigicĩirie riu wina mweke wa gutwara chama yako to another level. Tondu Media Max ni mokite na Inua Chama Conference. Ino ni conference irakurehera mweke wa gucemania na ataramu a ciama nigetha mugatiga gukiria mbeca ciothe mugacienera cigathira. Aria mena ugi wa na ni maguguteithiriria kumenya uria ungiramata mbeca ciaku andu kana maundu megie watho wa ciama, njira ngurani cia kuigithia na mangi maingi. Kuingira thiini wa conference ino arika members atano group-ini yanyu kwetukira WhatsApp number, utume message na WhatsApp 0727 369 788 0727 369 788 kana chama a mediamax.co.ke na kuingira ni free of charge. Endo akire ya maundu makihiana koguo hatikire kindu urarihio. Nawe murutwo nenda gukorera thukuru ndirenda wambe uthii kuo ucerio thukuru iyo kindu gitagwo school tour. Ucokere ukorwo ukiyandikithia tondu intakes ni irathie na mbere. We ukwenda guthoma wiyandike kana wandikwo ni gwenda uthie Trans Africa College Thika. Ino ni college ya kiriu iria itongoretie hari guthomithia kothi itiganite. Murutwo akauma ena uge kuringana na thoko cia mawira uria ciana ukawiyandikithia ihinda-ini riri intakes irathie na mbere. Uthomere kothi ta hospitality, maundu megie tourism, IT, engineering, media studies, journalism, biashara, kwena hostels, ugethirwo attachments na nindakwira ni hindi